Ndigiri wĩra wayo ũkoragwo ũrĩ wa gũteithĩrĩria mũndũ gũkuua mĩrigo mũno matũũra-inĩ marĩa matarĩ na barabara njega na kaingĩ ihũthĩkaga kuumĩria irio kuuma mĩgũnda-inĩ nginyagia harĩa ingĩkuĩrwo nĩ ngari. Ndutaga wĩra wa gũtaha maĩ. Ngataha maĩ ngĩendagia na thutha wa gũtaha maĩ ngĩendagia rĩ, hau nĩho nyonaga kĩrĩa ndeithagia mũciĩ wakwa nakĩo. Tunahitaji kutransport bidhaa za shamba zile ambazo zitaweza kufikia soko kubwa ya Nakuru na masoko mengine. Funda nĩyo ĩtũrehagĩra irio kuuma kũrĩa forest, ĩtagatahĩra andũ a gũkũ gwitũ maĩ ona kũmaunĩra ona ngũ. No kwa ihinda iraya ene ndigiri makoretwo magĩcirekereria na gũcioha nja mategũcirũmbũiya ũrĩa kwagĩrĩire, na macũngĩrĩro nĩ ũici wa ndigiri na gũthĩnjwo nĩ imaramari ũkĩanjia kwĩhĩrĩria ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na mũtugo ũyũ. No itũũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ na Ndũndũri kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi a ndigiri nĩ makoretwo magĩthomithio njĩra njega cia kũrĩithia ndigiri, oro hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarĩa wega na ciathondekwo nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩtiganĩte ta ya mahũngũ gatagatĩ ka mathĩna mangĩ. Kliniki ya leo inaangazia kutengeneza kwato za punda. Jambo lingine ambalo tumeangazia ni kwamba watu waweze kulinda punda wao dhidi ya kuibiwa. Mathĩna marĩa makoragwo na funda maingĩ ma magũrũ nĩ thiaga ĩkagĩa na kĩndũ twĩtaga foot rot, ũkona ihũngũ rĩu ũkĩrenga rĩrauma tarĩ kĩmututu. Ũguo funda ĩrengagwo ihũngũ ndũngĩmĩkora ĩna thĩna ũcio atoro. Ĩkoragwo ĩbunda ona ũkĩrenga ihũngũ rĩu ũrakora nĩ kĩndũ kĩnyitu wega. Nĩ tũcemanĩtie na atongoria gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ndigiri KENDAT o hamwe na nyiti itemi angĩ itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa matabanĩtie gĩthomo kĩa mwanya kũrĩ arĩmi a ndigiri magĩtaarĩria bata wa kũrũmbũiya nyamũ ici wega o ta nyamũ iria ingĩ. Tumewafundisha wale madaktari ambao wanahudumia punda hapa ili waweze kupata njia mzuri ya kutibu punda. Sana sana tunapata wenye punda wanadhani daktari wa ng'ombe haezi tibu punda, lakini tunajaribu kuwahamasisha kwa hiyo mawazo, tuambie kwamba daktari wa ng'ombe akikuja kuangalia ng'ombe pia anaweza angalia punda wake, angalie kama amepewa dawa ya minyoo, kama amepewa any vaccination kama anahitaji. Maugĩte nĩ gũkoretwo na thĩna wa ndigiri kũrwara mahũngũ kuumanagia na mathĩna matiganĩte, na ũguo makahinyĩrĩria arĩmi gũikara magĩcithũrimaga wega nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ methema na mathĩna maya. Mũthenya wa rũciũ nĩguo thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũkũngũĩra mũthĩ wa nyamũ, gũgĩikio ihoya rĩa mũingĩ kũiyũkia ihoto cia nyamũ ciothe, na gĩkundi gĩkĩ gĩa KENDAT makoya ndigiri ĩrĩ ta mũhiano mwega ma imwe cia nyamũ iria inyamaragio na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribota Inooro TV kuuma itũũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.